Gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Itire ciare mwana mwatu negeregire itire ciare mwana mwatu na gikoyoine tene gakifadha niko yure karithoida na karanga hako gatiumagia na no ndirikanagio ni producer wakwa twinake muthenya wa muthi ugwitwo Father Joseph Valence akanjira ati gatinyiniraga gatari gakunye ndu ohoro cio gacokia ngatho cia mwanya gikunyita ugeni thiini wa tafarira itu ya kuhinga kiumia muthenya wa umuthi tafarira ya thingira wa muthamaki uri nani muthuriti muthamaki togno kana titi musera wa bari ya mwenda na amarika meri mokuri wa thi nie ndeiregi kana maina maria makuru maria mari ngotho mbere ya ituika na ndigithumba na gikuyu-ini tene ithumba itiari murimu wa ngoro ithumba ciari itonga mitanginga itanga itingo mithendwo na kana mithende ya itura gitumi no athenduke kindu na muthini ateithike nyonete mbuthu ngona njegere na ndi muihwa na mbuya bari ya giceru na o muthenya ni njugaga ni thayu na tondu tuturi mwana ndunyitagia ngotho muthenya wa muthi ndeciria ni muthenya mwega tucemanie na twaranirie turie ciuria na tucokerio umuthi ni ndereti umuthi ni kurania umuthi ni uikiria na yo kanjikiria ureka gukugerera namba yakwa ya WhatsApp namba yakwa kiumbe niyo 0777 145161 0777 145161 wanyandikira SMS kana wanyandikira WhatsApp hatiro rutagaja thimu yo ndinayo njara nigetha thina mbere kurora ciuria icio otigithia na mbere na gucira wiki ngima tukoretwo tukiaria uhoro tiganite tukiambiriria no horo wa irua turathi uhoro wa star kana nyota ya mundu naguo muthenya wa muthi twina nyota thiini wa studio nigetha atunyotore tondu ni Kenya njui kana Kenya njui atunyotore nigetha maundu macio mothe makorwo mokite wega ni Munjiru na gaikena muno tondu maundu ni megukorwo mokite wega na njira iria igwete tengera Facebook nigetha share link ino ona twiranaga utengera thiini wa Facebook ya Wega TV KE nigetha korwo gishare video ino ona kana utengera we Facebook yakwa kiumbe ndita muthamaki togno TT musera witu ndita muthamaki togno TT musera witu na kwa Twitter na Instagram ni @president_kiruma ona TikTok ni ndaingirire na ndiraita muthamaki togno no ndiramenya wega tondu ni maundu ma kiriu na ni wakiona ndiana rogo ndiragithii oguo kahora ta njui njurire nigetha maundu mothe makomokite wega no kiambiriria ngwase nyingi mucio kuaga ngaguro baba tunyita wanywa wakwa ugeni thiini wa studio ina tukorwo tukiaria ndeto ici na ingi nyingi wanywa uri thayu wanywa ndi thayu ni thayu muno ndakena tondu no wakinya gikaro-ini giki na tutirigite ni muthire kuonana tutirega kuonana ndakena ni kuona uri okuo ni wetiria ng'uki ya corona niguo no waria wega ni mwene nyaga ni thayu muno ni ngondongetie mang'urio maya makuya thauti na ciiruru nigetha ugeithie mwiroreri na witamburukie nigetha tugikumenye ni wega muno tondu ndona ndi mucii wa wega na turikane hara gikuyu-ini ati wega umaga na mucii niguo koguo nie ndikiri Wega TV ni kumenya ndi mucii uria njagiriire gukorwo ndi ni thayu uria ugutungata ruriri yes ona undu umwe na nduire iria iturite wa riwa niguo gacokia ngatho muthamaki TT mucera witu na nie ndireheje maritwa makwa gucenjia na ndetwo ni njigua na ngetika nyota Kenya njui wa mbogo ucio ni mumagethe no Munjiru kana mumatu bari ni ya gathirimo ngiumite kuraihu to ngiumite kuria Nyandarua county itura ria ubunge to Kibibiri na gatura kanini kana gathagwo na munini wa chifu etagwo Turasha iriuko ria mbogo wa Kamau na no kutukire mutondo kunyukire mutondo gwitho gotire mutondo ni riu ndie ndikire mutondo-ini wa mbogo wa Kamau ino mucera witu ndi kwina mutondo ni atwakire kire yake mutondo kama mutondo niki ndikire maina muciarene Mwangi koguo heda Mwangi mararia ndikiari tukigere na maitu to maitu ndakire ng'undu na ikihe wako ndikire muigwa na cera abari ya gacuthi
na gucia cara mukiri cara mundu wekanyamu ondikia gitio kanyamu kwa kirumwo ni mwangi to menya niwe kiri nako niguo na kuika kwa rume ni kumagara gakiuma kuria turasha gagicera okumucie wa Nairobi ugo to gicuka gicukiro kia uru tondu kuru ai ko wacukeire ona andu riri ingi gagetha umatho kuona uri mutho gitegera uru kuria mwana wa Rwai na kwa ndoka njira iru hanini gwitu kuna maendeleo ma barabara kugo ndacira tondu wa jamu ngiumite Rwai kudiga rwaru na ngiuma ku tondu ona njege kiuma irima ni tiga muguo mwe kuga tirima ni ria njege na nie kura gukiumite ndikire mumbi ura o jauraga akajiurira akajarira audiwete riu hangi tondu ona njawe gikiania nyina ndikianagia koguo mwimbu wako haria kiri tondu njiri ni shabiki waku woma yatagwo mugoiri wa Kinyanjui nake ndikimo ni gikinyire tutigana kiroko ngiri thukuma niguo na kurio ke muthuri akiurire ku ndaki maitho kuma ndaka mwana ungi tuhote kurangira rurire twi hamwe na nigetha tuhote gucokia makinya maitu na thutha tuyurie kuria mbugi yaterire muriha na tukimenya hana nayo bara yakiohokeire tukimikinye ni thayo mugoire kiritheke hari hathe akiri ni ngatho ndu akunekereria muthe nigetha agiuka tugicire na muthuri waku no mwaka ni mutugani njirigete kuria kanyama gake na wiki thithi ni ngatho muno gitu turi atugi na tondu yanagiria kayo nderwo ngugeithie ngethi cia mwanya muno ni munjiro wanyu witagwo Gikuyu Kiarie wa Mbatia ni munjiro witu na njire mitambo-ini na anjira ngugeithie muno ndageitheka ndacemukira munjiro witu niguo riu ri mambura-ini maria turi kahinda-ini gaka twi mambura-ini mairua ihe ni ciatwarwo ni ciaikia ndorothi ciarara mararanja ni ciaroka itiri ni ciarikia kiganda ni igongona ria ithemba igongona ria inuka ni ciainuka wacio no wathira nguciria haha ru tukinyite niho iguaga tukiurania haria mbugi yaterire ki muriha mucera no ngurie kiuria kimwe ni mane twaruithia ihe citu toni citu no ni ngwenda tobe tuyurie kiuria kimwe we mucera na mumbi waku mwena kihe kianyu na mumbi waku ni uri ugurite koguo kwao na kwanyu ni mwikaine no agire aciari eri koguo uthikuruthia kihe giaku ni utuma kwi mama we githie kahoe irua kuria kiui ni kuo kwa mama we na kiumite gwa ithe muthenya wa muthi ni turaruithia ihe cia tumia aranjigwa metana githunguritwo maenda kunania no kiriki mananie to tinda okire na ri ritwa ritari kuo Gikuyu-ini ati singo matha no igiko nje na Gikuyu gutire kiugo ta kiu to ni kware mukomathi na gicokio ati uyu ni mwana wa mukomathi na ndinaria uru kuri kio Gikuyu kiu ni kio Gikuyu mwana uyu wa mukomathi ri ithe no tondu ni athie kuhoya irua kwi mama weri na ni ekuheo irua riri ni mama weri ithe ni oi muriu ni ararua no korwa kire mwendia wa rugia ahurire mbeho na agithie togi no ngwire undu umwe nguciria hano turire muno turi ithuothe tondu mwiritu uyu wathire akigia mwana na hau nja yake iko giake ondi kethie kwa Gikuyu-ini akiumagara athi kuria ta bondo na ndiraki thura andu a bondo tono waitu ni rurire rwa bururi wa Kenya kana agithie kuria Ramu agithi akihingwo ahingwo kara akigia ihu akigia ki ihu kana gaka agiire ri ithe no tucoka kuria bondo agithia ahingirwo bondo thuri kwaku ta wira ri agie kana ka muthuri wa ku bondo ri no mwana no ithe wa mwana ucio ni ucio wa ku na tunecoka oima ku ahingwo athi kuhoneria karonda kwao ri guko akuhoneria ri ni makoria kuria wahingirwo gwiciria aingi no muge na muge aca no ni hakwa nguga aca tondu hindi ya twatigire uhari wa mahu niho rwa mondo na rwa githi ciahingicanire ni turakirira muno mutumia uyu witaga singo matha niwe uwi kuria arutire ihu riri na ithe wa mwana ucio
ku arutire mwana ucio niwe wina kirathimo kia mwana ucio nake muru wa nyina na mutumia uyu weta single mother niwe wina rurira rwa mwana uyu kuko hatunyite ati twina rurira na twina muhiriga ati muhiriga ihicirarua ni hindi ciakindirika muhiriga-ini wa ithe niguo ihe icirarua niguo nakuo cianyitia rurira rwa nyina kutukira nyarume na niwe mama we hau ni tukinyite muthenya wa umuthi tutire turakinya tutire turakinya ona kuri nginya mahuma harirwo kana ungiakiona ona ndautinda kiharaihu agithia gitwithania mwana acoka kathaitha muru wa nyina muciare na ngoima kana muciare na mburi nigetha amuingirie muhiriga-ini na we nginya nyina wa mwanake nyina wa kimwana giki erutira nginya mburi o ira we ngiarutwo ni muru wa nyina no muru wa nyina ni arega rurigi ni murebi wa ndang'ang'a akoma mutaro kana mugunda akorwo ti uguo matigwithanagia ni twathe twabaturanie na gikuyu-ini ni kiri uge muge na gikuyu-ini ni turi kindu gitagwo thimo ecoke gathimurwo na gutire thimo ya mugikuyu irugamaga uguo tabanga tabanga ni githweri panga ni rugamaga ta ruhiu no thimo ya mugikuyu ihana ruhiu rwa njora no iteme mwena uyu no iteme mwena uyu ungi hindi ria uguthi ukaigua ati muiritu niwe waruta ngoima kana aruta ndurume ya kuhata miruru acoka oho aruta mburi ya nduithanio acoka oho athi aruta mburi ya guciara mwana hiti ndiriaga mwana no muthenya wa umuthi tuigua hiti ndiria mwana no twethaga hiti iria igithaka na guku ngwiciria hiti njigua cikitaga thukuria Juja famu na kundu gwitagwo witeithie kana magiteithagia kugo na guku njigua gwitwo witeithie ni kwa Joseph Valencia uri producer witu wi kamera-ini ngwiciria gwitagwo witeithie to magithi gwiteithia hiti nicio igoka cigaiteithĩrio ro handu igaiteithia ciothe no nie kura nyumite kundu gwitwo kibeberi muthenya wa muthe ndungiona hiti no tutumira thimo ya ati hiti ndiriaga mwana no gikuyu-ini ni akoragwo rorete maundu make na magakorwo mahirigitwo muno na magakorwo mahirigirwo na ruirigo rwa ati ucio wina hau ndangimenya cikiunwo ona igikomania ndangimenya ona igikuno ndangimenya koguo ati hiti ndiri ya mwana tiga guthie githaka gwetha hiti itari ya mwana we muthenya wa umuthi wi muciari witagwo mucito ni uciarite ndungitwo muciari ni kugia mbui na nduri mwana aca haya mundu wi hau gwetwo mugwimi wa cira kaiga nyota nyaratunyotora wega thayo na agacoka akanjuria kiuria na kiuria giki ni ngukuria baadaye he kiuria kingi ngwendaga kuona ki mundu wi haha Peter Wambui ni ngatho Ngũgĩ Wambui wi mitambo-ini John Njoroge ni ngatho haya George Sege akoria atiriri yaje kondu na muru wa nyukwa uciaritwo wi muiritu wi ika na no waciarĩire mucii ihuria riko mwana we kuheo o ithe no na ithe mumuciari ni amuregire ni kiuria kiega muno ati uciaritwo wi muiritu wi ika wi wa mumwe ti mumwe aca mumwe ni kana kamwe gatire brother oko ni kairitu gatire brother nako oko ni kahi niko twitaga gatoka gatire kariki ati kehugura mwena uyu karona ithe kehugura mwena uyu karona nyina ucio nitagwo mwana wa mumwe no agikorwo ni mwaciarwo mwe kahi na kairitu we nduri wa mumwe tondu wina muru wa nyukwa na wina mwari wa nyukwa kugithi ukinye uguo ri thoguo ndakidaciritwo wika ni kuhuthiire uguo koguo ni kuri na mugendi wa awa uria mukuru kana uria munini ena ihĩ ciake mwana waku ri angita mugendi wa thoguo atia Gikuyu gitiri gatumanirwo ni njira tiga ni muthenya wa umuthi
turambirie gwaka nyumba cina kona ngarekta ngiuraga na turaya kona ita ona Gikuyu kaine nyumba ina tuine na tuine Gikuyu nikio athurite miako ihana uguo muno nikio kagaya gikirigisi nikio akagaya kana ya githiururikira andu mekotha kunyitana ihenya na nigetha gutikana kinye hindi akoro enondo ungimukirigisha ari kana undu ungimuhingisha ati ndaberia muico uyu guthiruruka uguo ndicoka muromo kana rigi hariori koguo kugathi gutukene gwakinya hau uguo ati nie muiretu ndaciarwo ndinyika na ni ndagia mwana undu wa mbere uria ubatie kuhata miruru ya mwana uyu kana ya muiretu uyu ni ithe wa muiretu uririkane hindi ya gwaku nyumba mucera wi gwaku we na mumbi waku ihe ciaku iria kira kiambere ko thoguo na kairetu karia utuite maitu angikorwo mwe nyumba iyo ri na kihiga gugi thukuru na mwari guo no rikitie thukuru ri no ngimuhira e wa mbere ni ithe we niwe mukwirwo wa mbere na niwe mukwirwo wa mbere na nikio wa kuhara ihukana ona wari hara ringithie ria genjira mwikwirwo wa mbere uria ubatie kuhata miruru ino ni ithe wa muiretu agikana ati tini ndekire atia tini ndekire uguo tini ndekire uguo kumanagia na hau ri ni gukire mama ona wake ahoini nyumba wengi koguo ucio wake ahoini ri no eke atia no ahate koguo githi gutwika ati gutire ri muru wa nyina na ithe no aciare mwana uyu na mburi ungituka ati ni kwaga njira ati urora kahana no mugendi wawa uria munini kana uria mukuru kuringana kwiko kuri muthenya ucio niguo no aciare muiretu uyu na mburi kana mwana uyu na mburi amutue mwana wake niguo amurererie na ki na ciana ciake koguo utiri hindi Gikuyu kiko kiurite gutuika ati ni kwaga njira niguo no tondu tutinda kwenjera na ruthuro ni tuingihitie muno ri twako twagite njira no ni atiriri ritho ririragia iniuru ithayo ritho rikaringwo ri iniuru rireka atia rirarira na rirarira ri ni ugatengera wone nduma kwi muthenya ni thayo na hena kiuria na ni kiuria gikire kiandigithia na ndiguthoma ritwa ria kiteno no korenda guthomwo ritwa akanjira no nyende utungata waku thingira waku wiko ningũkwariria keheri-ini ningũkwira no tũrĩ o hau ri akoria atiriri kiuria giakwa ni giki mami wa mutumia wakwa atuheire mori no akiuga ni ya ciana hena thina hihi ni thayo mami wa mutumia wake handu we anyite indo atware nicio aruta kuria arehe gwake mucera turathina muingi muno na gwiciria mathina maya thina wa mbere ukite ni tondu wa githomo kia mabuku na ti kiuru torani thomete thomie ciana ciakwa thina ucio ungi ukite ni tondu wa githomo gitagwo kia ndini na Gikuyu kanitha na ti uru tondu thwe kutugerete no ni atiriri uyu wathi wa heo mori handu hawe atware mori indu kuna ni hagia mugaru yes koguo muheani wa mori ni mwandikire cira ona mwamukiri wa mori mwiki atia mwandikire cira tondu aikorwo nie ndoka ndethiga mware waku togino awa no ubatie kurehe indo kwanyu no wetu ubatie ati kuma kwanyu uke urehere indo koguo haha no nginya harigia na mbara ona guka witu anjiriria atiriri hindi imwe guka witu githaiga na ngiro mama kwega kuraga ni akomire mucero ucio wa mbari ya mwenda ndimwitaga kioni ni anyoneire anjirire kwa mutumia kwi indo ithatu kwi indo igire utagire uko gikua actually na njirire ni ithatu nguku ndigathinjirwo na ndigakue mori ya ng'ombe torokire na kuwethe na mori ya irigo torokire na gwaku tondu ingihitia kuwe indo ici na ndina mori ya muiretu kimwe kia indo ici inya ni hari kira gigukua ona ugogera kindu kingi mugunda ona mugunda wari mugunda wa kurima riu wona ndwarimika wega wathi woyo ungi
aya ndewega geto gukithia tugitira tugitenderia muno ungienda kirira makiria no utwethe ni tugukuhe uhoro na maundu macio mothe ni meko mokite wega nigwiritwo kugeithie muno ni my sisters eri me America umwetagwo nyina wa Njuguna ekuria Arizona unginake etagwo wa Njugu ari oku Arizona mena mucera witu nyina wa Njuguna na wa Njugu hena wa Njiro na hena wa Njugu ni meko njirite kugeithie muno na kundirikania marandirikania bakanjira ati geithia muthuri ucio ni araria wega ndageithika na kou mari na mamukire cia thayo niguo ndirathisa ikuhi no tukanjirikie githio ikara ni thie jere joke na ni thayo riu ri ha hena horongi ni kuri mburi ingirutwo ya horohio ya kuhorohia tondu ndahurire baba na ngigutha maitu na kihato togino ni mwanake uhurite ithe na kahura nyina maita maingi togino ni njuga ni wega muno otho mwanake no yatwanirie nake koina namba yake no kumwa twethe tondu heigi twetha kwaniria haha no ni ngugweta tondu kiuria kiurage ucio uroria ni uragiria angi matota kuyuriria hinde ukugera kathoguo kana ugweka maituguo hau no ati undu hongi hokaga kiu ni kirumi kiaingira thiini waku na kihana kireikia mahindi ati murimu urogingira mahindi-ini ukurie no ria njerwa ciaku wambie kuoria mahindi na to maku tondu ihindi rinyititwo ni nyama ihindi riora ona nyama niekite atia ona ni orete koguo ungithi tiga kutha thoguo muthamaki muthenya wa umuthi niguo aiko we niwe awa kana we warika riawa tucamanie na njuke guikani uguo ukunjira murio wajikare torie na hinya ndio ndoguga we muthenya uria ugathie ukome uthio kirini to mundu aikuwa tangira thino twene haha kana ona ikombe kana icio muthenya uria ugathie kirini kiu kirumi ni kianyitirira tamareru no menye mareru ni maraigua ati ugitorwo ni ru ati mutoro ni ru anyitagirira ki mareru na mareru wathi kunyita hati handu matiri na miri marerete oro kuriko maetwo mareru we nyitira mageka atia makaimagara makamunyuka kana makonyoka kuringana na ngogo cia mundu wakiumite uguo niguo guthiaga no ni atiriri we nawe hau waikiirie thoguo nake muruguo ondaga guikia ni ukugutha kugutha umwatiri murio waguthoria na hinya ndio ndoguga karona ku kangia kurorwa kana karugamio na kahote kurorwa uria kagirire mwana wana wa kana wa gatano akoya ruhiu ateme ithe ngingo akoro ena macira mere aigireirwo kuraga ithe na guita thakame tono urage thoguo na kumuita kumuita na kamba na hana hao no urage thoguo na kumutema na ruhiu macira na maigana ona ngithigo thakame yo yahutia tiri unyitwo ni kirumi gia tiri igoti-ini igwo guthomerwo ati atemire ithe ngingo akimuita thakame ona igoti-ini ritu ria bururi tiga ria mugikuyu uthomagirwo thitango igiri atemire ithe akimuita thakame no ndigwiciria no teme mundu thakame ya guiteka igoti ni enda gukindira ati na uhoro wo nduyu makiria magu uguo kwiritwo ri thakame niyo ekuite mburi tatha uguo no nginya thakame ri horerio no nginya iki atia ihorohio taririkana thakame ya Kaini tuthomakire kaniro thakame ya Kaini yekire atia yakaire etiri-ini yakaire iki etiri na tutanaikaria tongwenda gatuikirie ri ona tuika tunaikiria na kanini muno ri tutanaikaria ngwenda gwiciria atiriri yangikorwo kintu gucokia baadaye yangikorwo ni mwahitaririe na aciari mukirunaniria mata mugicokanira na mugikaniria moko na ringi nyukwa gikuguthira nguo mugicoka mukiaria mukiguithania no hatiagire na thi njori undu no ukunyite no hagia na kamweke ucoke kuri muciari kugiethenge no korwo ni ria ya ngoro na mai ma githima na indo ingite kugweta tondu kwa gutariri igongona riu nigetha muthinjane nigetha tuoe mugambo nongi nyitire oro uguo ni ugucokia tugicoka tukaba guikiria oro hanini ni turacoka twi thiini wa githima kia ugi na githima iki kia ugi gitagwo Wega TV gituge kia ruriri
na ona gitagwo gitugia kia ruriri tabarire eno ya thingira wa muthamaki kona riri ni itahirio ria ndeto semanagia ha tukiaria tukirunga tugiferegenya na tugitereta ndukahutie mitambo ni amu ni turacoka thutha kahinda gatarico.